Mũgũka ti ndawa cia kũrebia. Ũyũ nĩ uge ũiguanĩirwo nĩ atongoria, onjoria, arĩmi, athomi o hamwe na mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kaunti cia Mombasa na Kilifi kũrũgamia wendia, ũkui na ũhũthĩri wa mũgũka cikiuga nĩ ndawa ya kũrebia. Mũgũka nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũkũrĩma mbembe cia Pioneer, wĩngĩ akarĩma Pana, wĩngĩ akarĩma Katumani, na mũtu wa thĩ wa ngima yarugwa gũtirĩ mũndũ ũngiuga ngima ĩno nĩ ya Gatumani kana ĩno nĩ ya Pioneer kana nĩ ya Pana. Ikinya rĩrĩ rĩtuthũrĩte wagagu kaunti-inĩ ya Embu kuona ũrĩmi wa mũgũka nĩguo mũnyiginyigi wa kaunti ĩno. 29 million rori ĩno na twĩna rori 20 taugai maita mwigue mbeca iria tũrabira Mombasa ithe ti billion niguo kana tiguo? Kaunti yetu wa muthenya tura kuma muthenya ucio twabingirwo kuthi Mombasa turata milioni 25 kila siku wa muthenya, 25 million kila siku. Nĩ sawasawa, nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Magĩtongorio nĩ seneta wa tene Lenny Kivuti mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio Kiritiri nginyagia ũtukũ wa ũtukũ, maugĩte wonjoria wa mũgũka nĩho bamĩrĩ nyingĩ ikoragwo ihocetie na ũguo kũhutia ũrĩmi ũyũ nĩ gũgũthingithia bamĩrĩ. Mĩraa yambĩte gũtestwa ĩkoneka ĩtĩna kĩndũ kĩngĩthũkia mwĩrĩ, na nĩkĩo gĩatũmire ĩvĩtũkua na ĩkĩvĩtũkua kuma 2013 ĩkoragwo ĩ watho wa Kenya. Gwĩkĩrĩrwo mũkana kwa mũgũka nĩ gwĩkĩrĩirwo nganja gũkĩrĩkana nĩ ũteti ũrahũrwo, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio makiuga ĩno nĩyo thahabu ya kaunti ĩno. Ciana cietu ikũrĩte irĩ gatagatĩ ka mĩraa, ikiuma cukuru, ikiuma mũciĩ, ivĩtũkagĩra gatagatĩ ka mĩraa na tũtianona ikĩrĩa mĩraa. A Mombasa nĩ tũkũmaka acio nĩko makũgũra makiuga nĩ magũra kĩbaũ. Ataaramu mwena-inĩ wao marauga ũthuthuria wa mũgũka nĩ wĩkĩtwo no konania mũgũka ndũngĩigwo kĩrathi-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia na arĩmi makorio matikamake amu ndeto ĩno ĩroretio igoti-inĩ. Miraa in general, including the muguka, the variety, does not contain such a high level of the active ingredient which can cause damage or mental disorder. Hamwe na Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea na mabũrũri mangĩ ma warabu-inĩ no kũmwe kũrĩa gũkoragio mũgũka thoko nene arĩ rũraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.